Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Tumukumie Yesu Kristo. Riu wa mbere ngwenda kurehe polisi yakwa makiria kwi mamu wa John, tondu John ni arendete mamu wao muno. Gukorwo gwi kindu mwana ucio arendete ni mamu wao. Ohoro wake ni uratuma njorwo ni hinya tondu ni mwanake turari ndugu. Ndamenyire John atari bururi wa Kenya, tukienjia kwaria nginya gugikinya hindi ya kumenya, ngimuhe namba yakwa tukienjia kwaragia na thimu, na ni aheaga maundu maingi muno kuhingukira ngoro, nginya uria arakira mamu wao, nginya muthenya wa kuhingura nyumba karangu. Na mwanake uyu onokorwo aragerire njira iyo aragerire, ni arutite wira, ni arutite wira utakariganira. Ni turaragia muno ni uhoro na ndui kuria waumire tondu hindi anjirire na stress, na tukiaria akinjira aragirire gucoka kunduonete wira mwega, no akionwo agikwo medical, akionwo ena meningitis thini wa thakame yake, germs cia meningitis. Nari thi muno ngimwariria ngimwira John, no korwo Ngai ndarenda ucoke kuu, no cio ti undu munene, riboti ya ndagitari ndikae guguthumbura na ndukae gwiciria uru. No horo ucio ni werire mamu wao tondu ndirukite mucii na akihorera. Mamu akoretwo atakuigua wega na ari thibitari. Auma thibitari ni kwari na mitha, tukiaria turaragia maita maingi, ngimwira haya ona rucio ona Wednesday ri twina mitha ya mami mucii. Akinjira ni ahonete, riu ni mwega. Akinjira no nyende gugoka ndumira fia tondu nona ndi guku tufia twakwa ri ndienda kuhuthira muno tondu ni hia mami irio, ngimwira o fia ngimutumira na agiuka gwitu tukigia ihinda riega na agicoka na akinya akihurira thimu akinjira twihana mami, geithia mami ni kuria turaria. Muthenya ucio wa Jumaa nianyandikire message ya kungeithia good afternoon, naguo Jumaa ni mwene guo bakaga njanjo. Ndacokirie kindu thaa 10 ngimwira tumsifu Yesu Kristo John, uko aje? Riu ndacokirie thimu hwaini ucio niguo ndacokire riu kuigua maundu ma ndaiguire, maundu maritu muno. Ndiwe kana niwe niandikire marua na marua macio marua macio niandikite akiuga aria marenda kumenya ria ndire mucii ndonirio marua mau, aria marenda kumenya Gikuu giake ena namba 2 aheanite, na karangu namba icio muthi ni tugucineana ni undu andu acio marehe mbeca icio cia John. Kana itiguo tondu ni aheanite namba 2, koguo ni wega mwiyumirie. Family ni twaritie nayo nekauga mucokie mbeca na namba icio. Karangu no tukuya makinya ithu tuthi kwa DCI twi nawe na maitu wona horera, tondu marua-ini macio neugite arata ake aria murateithanagia wini ni mwiyui. Araugire murorage mamu wao na nie nawe Karangu aratwira turorage mamu wao.
na nikio ni ndokire muthenya ucio ona riu no ndoka na mutu na sukari tondu uguo niguo ugire andu amukite mathiko mwana uyu murigo wake urari mamu wao na kira irungu iko irungu marwaini macio erite irungu mutikana reke mami akathĩnĩka mutikana mutiganĩrie ndĩrekĩte hakwa ngaruta mami thoni ngeka ũrĩa njĩkĩte na inyuĩ hau hangĩ mũtware na mbere Karangũ andũ arĩa matwĩroreire online inyuĩ mwĩ gũkũ kaũndũ John aratigĩtie nĩaitĩte mahiga agĩũka gũkua hau thutha nyũmba no ĩmomokerwo kũngiura na mamũitĩte na hau na thengio irũngu tondũ cuma iria ugĩte mwĩkĩre ndĩronire nĩ mũrekĩrire John nĩagaĩte ona nyũmba yake atigĩire kana getagwo karani ka James karani geko tondũ nĩ wega tuge maũndũ ũtheri-inĩ kaya kana kau karani ni Karangũ ndĩrahoya atĩrĩrĩ na baba mũnjĩtĩkĩrie na mwana ũcio nĩ arendete wĩtĩkio ũyũ ona gĩtĩ kĩrĩa agũrire nĩ andũmĩire ica na nĩ anjĩrire no endaga gũtuĩka baba agĩkinya seminary agĩtiga ngĩmwĩra ona niĩ wendi wa mami angĩendire nduĩke sister no marĩa njĩkaga nawe marĩa wĩkaga nĩ ta marĩa baba ekaga na thank you fathers nĩ kũnyitĩrĩra John nĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ eha maitũ na mũhore mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ kũhoteka nĩ kwenda counseling John nĩerĩte mamu wao akamuonia mbica na akamwĩra nĩ ekũmũgũrĩra gakuo na karatũ othe nĩ marĩ mathi twathikana Karangũ ũhoro ũyũ nĩ wariganĩra hena nyũmba ĩyo mwana ũcio arendete gũthondeka rũthingo rũtikanamomoke kwaura nyũmba ĩyo yatũke hena hau nja araugĩte hakoragwo mamu wao akĩharĩria irio akaharĩrĩria hau ngwĩciria ihinda rĩega rĩa kũrũgama na mũtumia ũyũ Karangũ nĩ rĩrĩ tondũ no tuge nĩ tũrĩũkaga kũmũrora na tũremwo nĩ gũka ĩhana ta twahingia wendi wa John atahurũkĩtio kaburi tũrũgame tu na mamu wao ũyũ arendete Ngai atũrĩ arorete mũtumia ũyũ Ngai ndakanareke mwana ũcio anjĩraga akorwo nĩ wendi wake mamu wao ndangĩkahũra ibuti atĩ atigirwo nĩ baba wao wa mĩeri ĩtatũ mamu wao nĩ athĩnĩkĩte nake we aroragire John kana watũmire ite nĩ ũrahĩtĩirie mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yao Asante. Thank you, Father. Orowegie John na family yao ti horo wĩna kĩriga nĩ horo wĩkaine. Niĩ nĩ ndarĩ MC rĩrĩa John ahingũraga nyũmba ĩyo arakeire mamu wao. Ndamũria njĩrire niĩ Karangũ ndĩrakire nyũmba ĩna ngoroba nĩgetha kũu igũrũ njikarage kuo na kũu thĩ maitũ ikarage kuo.
Nĩandĩranagia na maitũ mũikarie ithe hanini. Mũtumia ũyũ aumĩte kĩbarũa nginya mũthenya ũcio. Father, maũndũ maya mangĩaga kũrorwo ona tũkĩte ngiri nyingĩ ũũ, no ũkore mũtumia ũyũ akĩroka kĩbarũa rũciũ na no hakorwo he horu mũno MCA. Maũndũ nĩ marĩtio maingĩ. John nĩ ararĩ na maũndũ maingĩ mũno arabangĩte. No haha no wega tuge ndagĩka ĩno ngwenda tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Au angĩ nĩ ngũmwĩra nĩgetha nengere kanitha, ona ndikwenda gwĩka maũndũ mangĩ. Aini nĩ ana na matinĩte ona ndikuona mũkĩina. Ngai aromũrathima. Ona nĩ anga ndaina. Andũ ha kũina githĩ tikaba tũhũthĩre ndagĩka icio tũnyitĩrĩre maitũ. Eko Mike, ndiũ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgerera, no ndĩrenda namba ya maitũ. Tũtikũheana ya karani, tũtikũheana ya mũndũ ũgwĩtwo karani ũmũthĩ. Tondũ ũyũ tũramĩheanaga nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩratũmagwo gĩa kũharĩrĩria mathiko. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Nĩtwetĩkanĩria ũguo andũ a Ngai? Kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ kĩa maitũ. Mũtumia ũyũ at least atige gũthiĩ kĩbarũa, ona Ngai angĩmũteithia one kaũndũ arĩkaga nĩguo wega. Ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ, aka no ahere, ndĩrenda andũ arĩa othe me gũkũ, angĩkorwo ona nĩ 200 kana nĩ 100 kana nĩ 1000 wĩ nayo, tũrũgame na mũtumia ũyũ. Tũrũgame na mũtumia ũyũ. Thengiũ mũno mũtungatĩri Nungari. Na wewe online ũtwandĩkĩre namba ĩno ya 0715 nĩguo 756 987. Ndĩrenda mũndũ wothe wĩ gũkũ akorwo kĩrĩa ũkwenda kũhe mũtumia ũyũ gĩthimo-inĩ, oya thimũ yaku 0715 756 987. John atanahurũka thikũ 2 mbere, na andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ, nĩrĩo athiire akĩgũra mahiga rori 3 cia gũthondeka na hau thutha. Mũndũ ũkũgũraga mahiga rĩ na tikũbocirwo kũgũra rĩ, auma na thĩna wa mbeca? Reke itwaranĩrie ma, auma na thĩna wa mbia? Mũtũrĩre na Father nĩ mũira, mũtũrĩre ũkoragwo wĩ more spiritual gũkĩra physical ũrĩa ithuĩ tuonaga. Tarĩ mũndũ ũranyona no nĩ ndĩkarangũ mwega, no rĩngũ karangũ hihi harĩ ũndũ mũthĩnagia. Tondũ maitho ma mũndũ monaga mũndũ physically, magatua cira makauga mũndũ ũcio gũtirĩ ndũngĩmũthĩnia. No tondũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ kĩroho mũno, maũndũ marĩa marathĩnia ngoro yaku, he mũndũ ũmoĩ. Rĩu maũndũ macio twenda tũmatigagĩre Ngai, tondũ Ngai nĩ oĩ mathĩna maitũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩtiga kũmaka Ngai nĩ oĩ thĩna waku. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene ithuothe, tondũ mũtumia ũyũ nĩ wega. Hau John mahiga macio John araigĩte matikamerererwo nĩ nyeki. Tũgũre thimiti, tũgũre mũthanga, tũmũnyitĩrĩre ambĩrĩrie kaũndũ arĩkaga. No mũtungatĩri Nungari woiga masi, andũ acio mararĩ na tũbeca tũu twa John. Ithuĩ tũngĩathiĩ gwetha kĩhoto kĩa John na nyina wa John rĩ, no muge inyuĩ mũtũtũmĩte? Nĩ mwatwĩtĩkĩria tũthiĩ tũgethe kĩhoto kĩu? Tondũ namba ciĩho, namba cirĩho na nĩ andĩkĩte, na kwanja nginya marũa-inĩ akandĩka. Niĩ ingĩkua o ũguo andĩkĩte atĩ Karangũ nĩ mũrata wakwa o hau marũa-inĩ macio, no andĩkĩte niĩ ingĩkua mũkoria ng'ania na ng'ania ũhoro wa mbeca irĩkũ.
tukenda kumuria na ihenya angikorwo me muoyo na ni maraigua na tondu njui no marabuatirira mareciria acokio irima riu horo cio ni wathira geriai muthondeke thayo na ihenya guoko kuria kwi hinya gwa thirikari gutana mwetha tondu no wega tukamenya uma wa horo riku na ni uru muno andu aitu makuagire moko-ini ma arata tondu andu aingi matumite andu mathie marima ni arata thiku citu tigucoka kwihoga thu turihogaga ki Ngai arotuteithia muno ndirenda riu o mundu na kiria enakio hingurira haha nigetha heane namba ya mutumia uyu ugwitwo nyina wa John na marito make ma M-Pesa no Margaret Wairimu wa Karani, Margaret Karani. Namba yake ya thimu ni 0715 756 987. Okiria mundu riu enakio abo urugame nakio na maguru maku ugamo uguo ucoke uikire ona korwo watuma na thimu kana ni igana kana ni meri gutire kiondo giguthii na kuria thutha tukurehe haha nigetha tuhoe na riu turire igongona tuge atiriri gutiri umwe witu wi guku ugatonywo ni roho cio muru wa kwinyarara kana itiguo tondu ucio ni maroho maikagiria andu mundu utauma na thina akemena ithuĩ tũtikwĩmena ugai imeni koguo na gĩtĩo ndĩrenda mundu wothe arũgame o kĩrĩa wĩ nakĩo kana nĩ ciringi 10 kana nĩ kĩbaũ ona korwo watũma na thimũ rũgamai na igũrũ inyuothe rũgamai nawe ndinde ithuĩ tũkĩre rwĩmbo rugaga mwathani nĩ ahotaga tũkĩrehe indo cio citũ ciothe tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũu rwa mwathani nĩ ekaga atĩa nĩ ahotaga ona korwo inyuĩ ona inyuĩ mũratwĩrorera online kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ wĩ namo tũmĩra mũtumia ũyũ Margaret Karani andũ othe ndauga tũrũgame ngugĩte tũrũgame andũ othe ngugĩte tũrũgame although harĩ andũ makĩũmĩtie ngoro marauga niĩ ndingĩrũgama mũkũri nĩ ugĩte tondũ ti mũndũ ndĩrenda tũmahe gacĩra hanini haha ndĩrenda tũmahe gacĩra gũtirĩ kĩondo gĩgũthiĩ na kũrĩa thutha indo ciothe cigũka haha nĩgetha ciahoerwo tũcinengere maitũ koguo na gĩtĩo kĩnene ambĩrĩria thabarĩ harĩa mũndũ wothe ũroka nĩ okĩte o kĩrĩa wĩ nakĩo no twambĩrĩrie haha ĩkĩrai oro hau ndirĩ na thĩna ũhoneheria gĩkĩ twambĩrĩrie hemeno rehe indo cianyu haha tũranyitĩrĩra maitũ ona mwena ũyũ angĩkorwo nĩ ũroka ũkai nĩgetha tũnengera batha igongona ũkai ukai nyothe namba ya thimũ ĩ hau arĩa marekĩra thimũ-inĩ namba ya thimũ namba ya thimũ nĩ 0715 756 987 rehei mũtu ũcio wakua ngabagara maitũ nĩ akũrĩa thikũ igĩrĩ namba ya thimũ nĩ 0715 756 987 okiria mundu enakio Zero 715 756 987 0715 756 987 Ngai aromũrathima mũno Ngai na wendo ũguo mũroka
Ukai vio na wendoro ukai yaro murathima muno. Ngai yaro murathima muno. 0715. Yeah. Ono motoma. 0715 756 987. 0715 756 987. Margaret Karani. Are modo ke twahingiriria. Akono aruta wei Karani. Zero 715. Nama tuma. Kano na badra haya na tu. 0715. Brother no atuma. Serious. Itatu. Adu ke itano. Thank you. Thank you, brother. Emo tu kata di wa musi wa Kenya. Na mo tu kata di Joyce. Thank you. Tera me hiyo musema yuha. Orai para musi. Ana muhole sawa. 0715 756 987. Totire no ndungiriu. Indo cio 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 cokaniririo. Itana uma hau. Nicikuhoyo tondu ningi hari mundu urehaga. Hari mundu urehaga akiugaga ni ndirathie kuruta igana riakwa arongoreirie kana itiguo. Ne twahigire. Ndio ne twamamenyire. Akinya mathiko-ini ni mokaga. Riu tutingiaga. Oginya citiririo mai maria matheru haria ni father. Igwe indo ni ciathera. Ni father. Andu ni roboti guciikira hau ciambe cihurwo mai hau. Nigetha migue yothe icokerere mwene. Itiguoi. Njeteketie kwanja father. Athona ino nginya urinditiriria mamwe. Tumukumia Yesu Kristo. Tikira ikurugama nigetha turathime indo icio ndo maitu. Na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Ngai kihoti yothe oyo heanaga indo ciothe. Niturakuria rendo ruru rwa andu aya othe utuike wa kurathima na kurutheria. Ona makiria ya uguo reke ituike cia guteithia uria warongorerio. Na niwe nyina witu nigetha ahote guteithika thiini wa uturo. Na cio ironda iria ekiritwo ni arata ona thu ciake irotuika cia kuhona. Na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Hudhira dakika nini nigetha nengere Karaithi. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.